Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri ndikiukana ni wagikoretwo ukionete tu video turia twagikorwo tugithiuruka nyende-ini cio kinyaniria turia twagikorwo tukionania ati mwiri wa Jeff ukigwa kuma ngorofa ya 10. Angikorwo wagikoretwo ukionete tu video tu ri riu ngwire uma wa ndeto ni ati tu video tu twari twa maheni na ni tu video twagikoretwo tugicenjetio kana iria tugitaga na githungu doctoring. Ino ni ndeto iria igikoretwo ikirekereirio ni maabitha a borithi haria magikiugite atiriri ati o makiri na video original iria irakionania ati wega taki uria mwiri wa Jeff wagikorwo ugeikio kuma ngorofa ya 10. Magagikiuga atiriri ati video ino yagikorwo ikirekereirio nyenda-ini cio kinyaniria ri yathondekirwo kaundu ati ikuonania ati Jeff ni gukorwo agikorwo akiikia. Oho maabitha a borithi ni magithiite na mbere na magakehithuria atiriri ati thutha wa Jeff gukua ri hari ikundi igiri cia borithi ciagikorwo cikioya cira wa Jeff. Gikundi kia mbere giagikorwo gikienda ati gukirikane ati gikuo kia Jeff giakiumana ati na suicide, na kio gikundi giki kingiri giagikiendaga ati cira wa Jeff ugikorwo ugithuthurio na kinyi niguo makimenye niki giagikorwo gigicungiriria gikuo kia Jeff. Oho maabitha a borithi ni magikiugite atiriri ati thutha wa mwiri wa Jeff kumburio ati uthuthuria wahota gugikorwo ukioya mwerekera mweru. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugwithira na mbere tugikorwo tugiku update maria maragikorwo makiumira ngina kahinda kangiri reke tuonane.